Itũra-inĩ rĩa Marĩki gũkũ mwena wa Maragwa, aikari makoragwo mehokete ndemu ici iria ikoretwo irĩ ũteithio mũnene harĩo. Nĩ tũrathondekeirwo damu, na damu icio ciathondekwo itinathondekwo ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ tĩri ũrĩa maigĩrĩire igũrũ nĩ wambĩrĩirie gũikũrũka, na mũhuro witũ nĩ kũrĩ na mĩciĩ ĩyo no ĩkuo nĩ maĩ. No aikari aya marauga maraikara na wagagu amu thingo cia ndemu ici nĩ ciambĩrĩirie kuomoka. Ta rĩu ũguo haha tũrũgamĩte, thutha witũ haha nĩ rũthingo rũrigĩrĩirie maĩ ma ndemu ĩno ya rũgongo gũikũrũka na gũkũ ngurumo, na ũmenye ĩno ĩngĩtua ĩhere ũritũ, ona ĩrĩa ĩngĩ ya ngurumo nĩ yatua. Rũthingo rũrũ marauga nĩ tĩri ũraitirwo ithenya-inĩ rĩa mahiga, na kuona mbura no irathiĩ na mbere kura tĩri nĩ wambĩrĩirie gwatũka. Mbere biũ no tĩri ũrarĩ ho, kuo kĩrĩa marekire no tĩri ũngĩ maraigĩrĩire, na nĩ twatanyaga nĩ ũndũ wa mĩena ya damu nĩ megũkorwo mathondekete embankment kana gwĩkĩra kĩndũ ta gabion nĩgetha tĩri ũcio ũnyite. Marauga maĩ ma ndemu ĩno maya kuongerereka na kunĩra mĩgũnda-inĩ na mĩciĩ-inĩ ya andũ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati na waya gũcũngĩrĩria hathara nene. Kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ya mbura ĩkĩte oro ũũ, tũkĩbocwo kũruta wĩra ũcio gũkũ local people tũteithĩrĩrio nĩ CDF, na we did a very good job tondũ nĩyo ya kuma hĩndĩ ĩyo around 202 nginya rĩu nĩ ĩrakoretwo ĩhotete gũikara ũguo. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morotete mwene kandarathi ũrĩa ũrahetwo wĩra wa kũmĩthondeka, makiuga nĩ abatiĩ gũcokera wĩra ũcio. Tũrĩ ta aikari twĩna hofu nyingĩ mũno, koguo mũndũ ũrĩa wahetwo wĩra ũyũ tũramwĩhoya acoke arore wĩra wake ũrĩa arutĩte. Ndemu ici igĩrĩ cia Marĩki ikoretwo irĩ ũteithio mũnene harĩ aikari a itũra rĩrĩ, no rĩu marauga nĩ ũgwati ũmang'etheire angĩkorwo mbura nĩ ĩgũthiĩ na mbere kura, kuona thingo yacio nĩ yambĩtie kũmomoka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Marĩki, Maragwa, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.